Wi mwega murimi. Eh ni kwega mutongoria. Hari to ajitago animochoba ndutawira na girigacha thini wa Nyeri County. No muthi ndirenda tuthome uhoro wa kuhariria mugunda wa kuhanda waru. Okay, thank you muno na kali. Kira gitumaga twende uhoro wa kuhariria mugunda wega ri wa waru ri. Ni undu ungiharariria mugunda waku wega ri. Mbegu ciaku ni ikuhota kumera na njira iria yagiriire na ugie na waru magetha mari na quality njega. Undu ucio ungi, mugunda muharirie wega ndurugamaga mai. O ta uria tuwi, mai mangiuka kiguo kirugame thiini wa mai macio marugame thiini wa mugunda ri ni matumaga waru ibuthe. Koguo ubatie kuharirie mugunda waku riria kwina riua nigetha tutambi tuothe na mirimu yothe igacinwo ni riua. Na ukiharirie mugunda waku ni wega kurora uria mugunda wikarite uinamite nigetha urime kuringana na uria contour along the contour. Okay. Nigetha contour iyo ri ikanyita mai makaga gwika atia kuthereria kukaga kugia na soil erosion. Okay. Hari kaundu ndirenda uririkanage ni ati riria uraharirie mugunda mweru ukubatara gucimba maita meri ugacimba na ukahura haru. Okay. No mugunda mukuru ri ukubatara gucimba rita rimwe. Okay. Ndiu twarikia kuharirie mugunda witu na tuona riu ni uharirikite wega uria twikaga tuoyaga kamuti ugathima fiti igiri na nuthu kana 7 centimeter 75 niko kuhuthira nigetha ukehuthiria wira ukoya kamuti kau ukaiga raini ukarutia haria rurigiru ri ukaiga uguo ukambire ugakara raini ya mbere oya theci riu ukare ni urakara wega na ugerie kuririkana tugire centimeter cigana 25 nigetha mukara ucio o uguo uri muriku ni tugucoka twikire ki thumu na fataraitha koguo niguo gucoka tuhandire mbegu citu ikorwo ihumbiritwo na njira iria yagiriire ehe riu uthiite o wega no uriku ni ukuongongerera hanini rikarikia na riria ukurutirwo wira ni andu angi ni wega kuroraga uriku wa mukara ucio tondu ni important ni undu wa kwa kuona tiri uria turithikirira waru icio naguo uriku riu ni mwega ucio ni mwega riu tondu ni twarikia raini iyo tuguthie raini iyo ingi kamuti uige wega murimi uria ungi nake athongithie mwena uria ari riu ruta rurigi uhande aya handira hau au uguo tugukara ta uyu uriku ta uyu koguo oya theci ukare thiĩ na mbere ngwĩciria no ũraririkana ũriku tugire nĩ wa 25 centimeter hau ndũkariganĩrwo tondũ mũkara ũcio noguo tũgũcoka twĩkĩre kĩ thumu koguo nĩ ũkũnyihanyiha koguo tũngĩkĩra ũngĩkorwo ũtarĩ mũriku wega nĩ tũhandagĩrĩra waru igũrũ mũno na ti wega itiendaga gũcinwo nĩ riũa twarĩkia gũkara mĩkaro itũ nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩna thumu mwega thumu mũhĩu na ũtarĩ na mĩrimũ tondũ ũkĩhanda na thumu wĩna mĩrimũ ũmenye nĩ wa introduce mĩrimũ thĩinĩ wa kĩ wa mũgũnda waku koguo tũbatiĩ kũmenyerera thumu ũrĩa tũrahũthĩra ũkorwo nĩ ũhĩte wega na ndũrĩ na mĩrimũ mũigana wa thumu ũrĩa tũbatiĩ kũhũthĩra nĩ kiro 4 kana 4 tons harĩ ĩka ĩmwe rĩu rĩ o mũgũnda wakwa nĩ nuthu ĩka rĩ koguo nĩ thumu ĩrĩa ya ĩka kũgania maita merĩ nĩguo ũkũgayania maita merĩ no kũringana na weka kĩndũ gĩtagwo soil test nĩ heanagwo recommendation kũringana na recommendation ĩrĩa ũgũkorwo ũhetwo rĩ nĩyo ũgwĩka atĩa ũkũrũmĩrĩra no ũngĩkorwo ũtathimĩirwo tĩri no ũhũthĩre tani icio igĩrĩ hau nĩ hega rĩu nĩ twaria ũhoro wa thumu rĩu nĩke twaria ũhoro wa fataraitha waru nĩ mũmera wendaga nĩ heavy feeder ũrĩa mũno kuma tĩri-inĩ na nĩ wendaga irio nyingĩ
kwoguo twikiraga thumu na tugekira fertilizer iria ina phosphate kiria ina phosphate nyingi na muno muno taguku ni twikiraga githimi kia kilo 200 hari eka githimi kia fertilizer muno muno ri ni tugaidagwo tondu tugite ni wega kurima uroreirwo tiri kwoguo arorerwo tiri ri ni wega kurumirira results cio uhuthire githimi kia fertilizer irio gukoro wiritwo ni results cia kiria soil testing thumu uria turauga ufati wikirwo ha mukaroine na njira njega ya gwikira ni ugekira thumu muinge tiguthima ta dawa warikio guo gwiciria no urikie hau nioneka ni wanyita wikire toguo ndekira ni urekira wega no ndukekira kanini tondu tuga waru iriaga muno kuma ki tiri-ini thumu uyu witu tondu ni muhiu wega tugwikira fertilizer riu twarikia gwikira thumu ucio twarikia gwikira thumu tuoye fertilizer itu ngundi imwe tugaga ni batie guthie mita imwe ngundi imwe koguo githi to uige kamuti gaka gaitu wone no gaguteithiriria wikire mita imwe uguo u make sure ni wa distribute ki wega uguo rĩu tondũ nĩ wona ũrĩa ndekĩra rĩ na wekĩra tuone ũrĩa ũgwĩkĩra tauga ũgekĩra kĩ mita ĩmwe ngundi ĩmwe nĩgetha bataraitha ĩyo ĩtuĩke ya kĩ kũigana warĩkia gwĩkĩra thumu na wekĩra bataraitha tũtigagĩrĩra mbegũ igũrũ rĩa kĩ rĩa bataraitha kana thumu tondũ nĩ ĩgũcina koguo ũrĩa twĩkaga nĩ tũtukanagia thumu ũcio no ũka make sure ũgĩtukania ndũreheria kĩ ndũreheria thumu ũcio harĩa kana bataraitha harĩa ũkũbatiĩ ũgatukana wega na kĩ na tĩri tatukania nawe nyone ũrĩa ũgũtukania tukania ĩ ũguo no ndĩramenya nĩ ũramenya ũguo nĩguo yendaga gũtukania nĩgetha waigĩrĩra mbegũ yaku rĩ ndĩgacinwo nĩ kĩ nĩ thumu na bataraitha ona haha tukania wega ĩni tĩri ũkonekana wĩna gathumu ũguo rĩu Mr. Wachira rĩ ndĩrenda twĩririkanie maũndũ marĩa twathoma mũthenya wa ũmũthĩ wa mbere nĩ kũharĩria mũgũnda ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na kũcimba kana gũcimba along the contour wa kerĩ nĩ gũthondeka mĩkaro ũtigithũkanu wa kĩ 75 centimeters na ũriku wa kĩ 25 centimeters wa gatatũ kũhũthĩra thumu mũhĩu wega na bataraitha ĩna phosphorus nyingĩ tondũ tauga waru nĩ ĩrĩaga mũno kuma kĩ tĩri-inĩ twarĩkia ũguo tũgatukania thumu ũcio na bataraitha na tĩri nĩgetha ndĩgacine kĩ waru citũ na rĩu tũrĩ gwĩka maũndũ macio mothe rĩ mũgũnda witũ nĩ mũharĩrĩku na rĩu no tũhande mbegũ citũ koguo rĩu gatiũ ndũngĩrwo tũhande rĩu no tũhande thiĩ rĩu kuma hau rĩ ndigwĩciria nĩ ngũcoka kũrĩma kĩenyenji kũrĩma kũringana na ũtaaramu ũcio wahe na ngwĩciria maciaro nĩ magũkome mega thengiũ mũno tũgũkorwo tũkĩrutithania wĩra hamwe na nĩ ndĩũkaga gũkũrora kaingĩ na ũkage kaingĩ thengiũ Mũrĩmi wona warũmĩrĩra mũtaratara ũcio twatarĩria wa kũharĩrĩria mũgũnda wega na kũhũthĩra thumu ũrĩa mũhĩu wega na bataraitha nĩ ũkũgĩa na magetha marĩ igũrũ na wona wagĩa na magetha marĩ igũrũ rĩ noguo ũkũgĩa na mbeca nyingĩ thĩinĩ wa mũhuko